Thabarĩ ya gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, marĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi, thirikari na ahũranĩri a ihoto cia arĩmi metĩkĩtie atĩ megũteithĩrĩria kũgitĩra mũrĩmi ũrĩa nĩwe mũthingi wa ũrĩmi wa macani, ĩronekana ĩrĩ hakuhĩ kũrĩka, no o ũrĩa kũrakĩa noguo ĩraraiha. This movement and reform movement is unstoppable. Kama uko na issue legitimate, tafadhali lete. Hakuna mtu ako na shida ama namna gani? Na ithuĩ arĩmi rĩu tugĩte enough is enough, change must come. Gũtirĩ kaũndũ komũ angĩkorwo andũ nĩ mararia mageka atĩa, no kuma na kũu na ndimbo ndĩrenda gũtuĩke ũũ, ndĩrenda gũtuĩke ũũ, maũndũ acio nĩ kũ ruin industry. Kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya mũmera ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 21 ya KTDA, ĩrĩa yugĩrĩirio ta kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro gĩa kĩrĩro kĩa mũrĩmi wa macani, yorotetwo ĩkĩrwo atĩ ĩragucia mogarũrũku maya makinya merĩ thutha, hĩndĩ ciothe matacũkia ikinya rĩmwe mbere. Mbere ya kumbwo gwa kambuni ya KTDA ta ũrĩa yũĩkaine ũmũthĩ, macani maramatagwo nĩ thirikari rungu rwa rũhonge rwa Kenya Tea Development Authority. No mwaka-inĩ wa 1999, bengi ya thĩ ĩkĩra thirikari ya Kenya atĩ yenda gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũteithio wa mbeca, no nginya ĩtĩkĩre kũhe honge cia andũ kĩũmbe ũhoti wa kũramata sekta cia bata cia ũtonga wa bũrũri wa Kenya, na ũrĩmi wa macani warĩ ũmwe wa sekta ici, na Kenya Tea Development Agency ĩgĩtigĩrwo ũrĩmi wa cai. Ũmũthĩ ũyũ, kambuni cia arĩmi anini a macani iria maramatagĩrwo nĩ KTDA nĩ 69. Maturanĩirwo hamwe, arĩmi aya nĩ 620,000, na thirikari ĩgĩka mathabu mayo yugĩte atĩ ũngĩmahe o mũndũ mũthuri kana mũtumia ũmwe na ciana inya, sekta ya macani ĩhutagia makĩria ma andũ mirioni 5 gũkũ bũrũri-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo, arĩmi aya nĩ mateithagĩrĩria bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa macani marĩa mothe moimaga Kenya, na mwaka mũthiru macani mao matuĩtwo na makarĩkia gũthĩo marũgamĩire harĩ kiro mirioni 327, na igũrũ rĩa mothe nĩ sekta ya gatatũ harĩ kũrehera bũrũri mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩa arĩmi anini a macani. Ta rĩu minister rĩ, nĩwaigua niĩ ndĩ wa kũrĩa board ya KTDA, twageririe kũmwĩra oke twarie, nĩ aregire. Arekĩra mawatho na kũrĩa nĩ ũru mũno ta kũira andũ, rĩu nĩkĩ? Nĩ metĩtwo mĩario-inĩ no nĩ maregire gũka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na public participation, kwoguo it is too late to me tondũ kahinda kau nĩ gathirire. Mũrĩmi nĩwe mwene macani marĩa maikarĩire makĩria ma ĩka 300,000, nĩwe mwene kambuni ciothe 69 cia macani iria ciandĩkĩte makĩria ma andũ 10,000, na KTDA no kambuni ĩhetwo wĩra wa kũramata na kũrũgamĩrĩra kambuni ici rungu rwa ũiguithanio ũrĩa thirikari yugĩte atĩ kwa ihinda iraya ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria mũrĩmi na nĩ ihinda rĩa kũũcenjia. So we want transparency. Cai wa makomboki nĩ wa makomboki. Okorwo ũgũthiĩ shelf, kũrĩa ũgũthiĩ, ũthiĩ wĩ shelf, ũkanyuo wĩ shelf. Wakati imefika ya mkulima wa chai wa Kenya kunufaika na chai yake. Imefika hiyo wakati. And nothing is going to stop us. The only people who can stop us from doing this is the farmer. This is CTC now. Igĩtindĩka bata wa kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, thirikari, arĩmi na ahũranĩri ihoto cia ũrĩmi wa macani moigĩte atĩ kambuni ĩno ya KTDA ĩkoretwo ĩkĩramata thũgũrĩ ya macani na njĩra ya hitho, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte yage kwĩhokeka. Wa mbere, KTDA ĩna njĩra inya cia kwendia macani. Njĩra ya mbere nĩ ya mũnanda thoko-inĩ ya Mombatha, na ya kerĩ nĩ ya kwendia macani nja wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe, ya gatatũ nĩ kwendia thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, na ya kana nĩ kwenderia nduka-inĩ iria cikoragwo nja wa kambuni ya macani. Wendia wa macani nja wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe nĩho ũrugarĩ wa kwaga kwĩhokeka ũkirĩire. 2, 32, 35, 37, 40. KTDA ĩrecukĩrwo atĩ thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombatha ĩhũthagĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ thogora wa macani ma Kenya ndũnakĩra ndora 3 harĩ o kiro, rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ maragũrĩrwo na ndora makĩria ma 3. KTDA kũhĩtũkĩra ĩmwe ya kambuni ciayo ĩrerwo atĩ ĩcokaga kũgũra macani o maya na thogora wa thĩ ĩgathiĩ kũmenderia thoko-inĩ ya nja wa bũrũri thito-inĩ yayo ya Dubai na thogora mũrĩmi atarĩ aumbũrĩrwo. Igũrũ rĩa ũguo, maabithaa nene gwa KTDA no marecukĩrwo atĩ makoretwo makĩenderia andũ kĩũmbe na kambuni cia mabũrũri ma na nja macani marĩa mega mũno ma gũkũ bũrũri-inĩ na thogora wĩna ũcuke, maũndũ marĩa thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ matũirie mũrĩmi na kĩrĩro. Irima rĩrĩ nĩrĩo bũrũri wa Sri Lanka wahingire, ũndũ ũrĩa warahũrire ũrĩmi wa macani mwena ũcio na ũkĩgucĩrĩria arĩmi aingaingĩ. Hata walikuwa kwa gazeti wameandika they are the third biggest buyers of tea in Mombasa. Why is KTDA buying tea in Mombasa? Why? Wananunua, they are number 3, wanashikana pamoja, prices inaenda chini. Then wanabeba hiyo chai wanaenda kuuza Dubai. Wewe huko Dubai unajua inauzwa pesa ngapi? Koguo the best teas ikaga guthie ku auction. Cia guthie auction the best teas ri niki guthie na mbere bei ituraga iri thi. Nie ngiambiria gu pack macani 1998 PF1 yari $2 nginya until twambiririe president akinyithie ikinya last year bei iraturaga iri 2 ni ndirathie gukuhiria 2.5. KTDA nĩ kambuni ĩhetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũrĩmi wa macani na mawatho merũ moigĩte atĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩhĩra aruti wĩra ayo, ĩndĩ kahinda-inĩ gaka thogora ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarwo na mwena wa mũrĩmi. O mwaka o kambuni ĩtinagio gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana mbeca iria cithiaga marĩhi-inĩ ma mĩcara ĩno. Watho mwerũ ũrenda mbeca ici cinyihio nginyagia gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana na KTDA ĩrĩhagĩre aruti wĩra ayo. Watho mwerũ ugĩte atĩ to nginya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ ũramatagwo nĩ KTDA. Arĩmi no methe kambuni ingĩ kana andũ kĩũmbe arĩa marĩrũgamagĩrĩra kambuni ciao rungu rwa kandarathi ya mĩaka 5 ĩrĩa ĩrĩerũhagio arĩmi maiganĩra na moimĩrĩra ma itinga rĩao. O itinga rĩkoragwo na mwandĩki warĩo mũgarũ na ihinda rĩrĩ kambuni cina mwandĩki ũmwe ũrĩa ũkoragwo wabici-inĩ nene cia KTDA na amũkagĩra mawatho ma ũrĩa kambuni cigũtwarithio na mbere kuma kũrĩ madirector marĩa maikaraga gũkũ Nairobi. Thaa ici tũngĩenda kũria kĩũria gĩothe kĩigana mũnunga no ũthire Nairobi KTDA. Na wathi KTDA Nairobi ũkora mũndũ wĩtagwo Manga Mujanja, ũkora mũndũ wĩtagwo Tiambati Mujanja, ũkora mũndũ Kanyago Mujanja. Andũ acio matuire arĩmi nĩ twana twao tũkamarĩmĩra mũno kũrĩa marekate, na ũcio nĩguo mawatho mawatho arĩa tũrenda ma implement marenda kũnina. Rĩu ta ndora ũrĩa hana kuma ndaingĩria macani-inĩ rĩ, ndũraga ndĩ o matangari, ndirĩ ndagĩa kĩndũ kana ngĩhũna, ndirĩ ndahũna kuma hĩndĩ ĩyo, niĩ ndũraga ndĩ o ngombo ya majani. Rĩu nĩ tuonete atĩ ithuĩ arĩmi tũrarĩmĩra andũ nĩkĩo mararũa nĩ macani, makarũagĩra indo citũ na ithuĩ tũtirarũa. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, no harũa kweri hatarĩ kĩndũ kĩonekaga ho na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũkinyagĩra. Igũrũ rĩa gũtua macani rungu rwa riũa ihiũ na mbura ĩrĩa ĩtigaga mĩĩrĩ yao na mĩrimũ, arĩmi a macani itũũra-inĩ rĩa Kĩanũe kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga macokaga kũgiginyana na tũrĩma tũtũ makiumĩria macani mao, na thutha ũcio makoha thabarĩ ya kilomita 3 kũmatwara ceceni-inĩ ya gũthimĩra macani ya Kĩenja. Kĩo gĩkĩ nĩkĩo maroiga atĩ kĩagĩrĩire gũtĩo ĩndĩ ti na mĩario na marĩhi mega. Agũri makoragwo sensitive mũno, mangĩona ta mwĩna ngucanio nĩ mambaga kwĩyeheria. Rĩu agũri amwe arĩa aitũ matũgũragĩra wega mũno ta Pakistan, aingĩ nĩ mambire kwĩgucia, rĩu thogora no gũikũrũka ũraikũrũka. Na mũmera ũyũ ũhanaga ta ũiguaga inegene, koguo tũngĩnegena majani mekũigua, na maigua rĩngĩ nĩ ma-affectagwo maybe production, maybe transmission, na magoka maũndũ makarehe thĩna. Sasa usiambiwe ho soko itaharibiwa, imeharibika already. Ama haijaharibika? So tunaambiwa tukicheza itakuwa hivi, imekuwa. We can only improve. Tuko Mko chini bwana. Twina regulations cia kahũa 2021 nĩ hĩndĩ irĩ parliament, twina regulation cia oil crop, twina regulation cia pyrethrum, twina regulation cia waru. Kwanza rĩu kuma rĩu kamunyore gatirĩkĩraga 50 kg. Twina regulations cia iria karĩ o KTDA ĩraturwo. We nĩ ũiguĩte andũ a iria makĩnegena atĩ kwĩna regulations processors? Nĩ ũiguĩte Limuru Fresh ĩkĩnegena? Watho mwerũ nĩ ũninĩte thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe nja wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ nduma. Macani mothe ma nja wa bũrũri marĩendagĩrio thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombatha na mbeca handũ ha kũigwo akaunti-inĩ ĩmwe ya bengi gũkũ Nairobi ta ũrĩa kũrĩ kahinda-inĩ gaka. Mbeca cirĩthiaga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itinga-inĩ rĩrĩa rĩendia macani na mũrĩmi akarĩhwo nuthu ya mbeca ciake mũthia-inĩ wa mweri ũcio. Ithuĩ tũtingĩcenjia tondũ nĩ tũĩ thĩna kũrĩa tũrĩte na tũgathĩnĩka, na especially KTDA ĩngĩrekererio, bwana wa wa Nyambura, aciari ithuĩ tũrarera ciana no tũremwo nĩ gũthomithia, tondũ thogora wa macani ũrathiĩ ũikũrũkĩte o mwaka ciringi 10, o mwaka ciringi 10. Kũrĩ macani ma Nyayo Tea Zone. Nyayo Tea Zone nĩ macani ma thirikari, no nayo thirikari nĩ ĩremagwo nĩ kũmamanage, mamanagagwo no KTDA. If the government is clear atĩ macani no magĩre rĩ, maregire kuga president aingĩra o ũguo macoke gwa thirikari nĩkĩ? Tũrerwo hĩndĩ ĩrĩa president arĩ gũthiĩ arathiĩ kũrĩkia term yake. He madirekta a KTDA na matinga makoretwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa macani kuma rĩrĩa thirikari ya maramataga nginyagia rĩu, makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 25. Watho mwerũ ugĩte atĩ director angĩthurwo matĩna-inĩ merĩ tu ma mĩaka ĩtatũ ĩtatũ, na thutha ũcio akahe mweke ũtongoria mwerũ. Na nĩ njikarĩte kuo mĩaka mĩingĩ tondũ ndathurirwo mwaka wa 1997 director wa Kangeita na ndũraga kuo. Twĩna andũ athomu, andũ athomu kũmũkĩra kĩra hanini, na andũ mangĩtũtwara ũhoro wa mitandao ya internet na kĩ na gũtwenderia macani wega. No rĩu mũtirenda ciana ici, no gũcingata mũracingata. Mũracingata nĩkĩ? Mũraregera itĩ-inĩ nĩkĩ? Mũraregera itĩ-inĩ nĩkĩ? Mũtiume ciana citũ cingĩre ho nĩgetha citũtwarithie, na twĩna ruo. Tondũ ũmũthĩ athuri acio marĩ ho nĩ a baba aitũ. Niĩ ndĩngĩthoma natharĩ rĩ, ndaiguaga arĩ o kuo, ũrĩa ũngĩ ndaiguaga arĩ o kuo. Koguo nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nginya chairman wa board bwana Kanyago, ithuĩ twaiguaga tũrĩ anini, twaiguaga Kanyago Kanyago. Rĩu nĩ ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, onake ena twana tũnini, ona ithuĩ tũrĩ kuo, na ciana iria tũraciara nĩ thomu, reke nacio cikarĩre kũrĩa nĩgetha nacio iteithĩke na ithuĩ tũteithĩkĩre ho. Inyuĩ mũraingĩra thaa ici, nĩ mũgũ comply na watho ũcio atĩ gũtirĩ gũ serve until death? No, no, no. This is the first, even if we have complied, we have written and we have written and we have taken oath mbere ya chairman witũ. We will go two terms. Ũrĩa ũgũthurwo, ũrĩa ũkwaga gũthurwo the second term rĩ, just go home. Yeah, we can never live there forever. Atumia nĩo mahandaga macani, makamaramata, makamatua na makamatwara ceceni-inĩ cia kũmathima, no gwakinya nĩ ũrũgamĩrĩri wa sekta ĩno matigagwo nja tondũ namba cia ũrĩmi cikoragwo na arũme. Watho mwerũ ũkindĩrĩte atĩ no nginyagia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi ũhingie watho wa ũiganania, na ũguo nĩ kuga atĩ harĩ director atano, erĩ no nginyagia makorwo marĩ atumia. Namba nĩ ya mũthuri, na ndingĩtĩkĩria thurane itarĩ na namba, na nĩ ndoraga haha na majani. Koguo no twĩtĩkĩrie atumia tũgathuranaga ona itarĩ na namba rĩ, atumia no marũĩre itĩ, no rĩu tondũ ndikĩrĩ namba rĩ, ingĩkĩrũĩra nakĩ? Ĩni. Athuri aingĩ tiga arĩa mahutĩtio nĩ mwathani, aingĩ matituaga macani, na nĩkĩo ũrona tũhinyĩrĩirio, tondũ kwerwo two third gender rule ya macani atĩ atumia mathurwo rĩ, ũkũruta namba kũ? Atumia nĩ maraga kanya ka macani nĩ tondũ wa kũnyararwo na kuoneka ta matangĩhota kwaria. No kahinda karĩa tũrĩ gaka rĩu bũrũri witũ wa Kenya, atumia nĩ twĩyũkĩrĩirie, ũguo nĩ tũrenda tũheo nafasi ona ithuĩ tũingĩre ũhoro-inĩ wa macani gũthurwo. Madirekta marĩa marĩ ho kahinda-inĩ gaka makoretwo makĩrũgamia njĩra hakuhĩ ciothe cia gũkinyanĩria mogarũrũku maya, makiuga atĩ marahanyũkio na njĩra ĩragarara ihoto ciao na mawatho ma kũrũgamĩrĩra kambuni cia andũ kĩũmbe. Manyitanĩire na honge ingĩ cia sekta ya ũrĩmi wa macani mahandĩte macira manana igoti-inĩ kuma mawatho maya mekĩrwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta. KTDA ĩhotete hakuhĩ macira mothe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wakiri wa arĩmi a macani andĩkĩre mũnyitĩrĩri wa wabici ya mũcirithania mũnene akiuga atĩ arona ta harĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na acirithania amwe agĩkwĩra nĩ mahakagwo kwenderera KTDA tondũ ĩhotanaga macira ona mĩena ĩrĩa ĩngĩ ĩtaiguĩtwo. No wakiri wa KTDA Wawerũ wa Gatonye aroiga atĩ mateta ta maya matirĩ na mũthingi na KTDA ĩhotaga macira na njĩra ya kĩhoto na arenda arĩmi mahoe KTDA mũhera. Cai witũ ũramanĩnjwo na hinya wa igoti na hinya wa judiciary. Ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie mũno tũrĩ arĩmi a cai nĩ atĩ macira maya maingĩ o ta mothe matuagwo mũthenya wa mbere kana wa kerĩ kana wa gatatũ kana wa kana. Ona Ngai mangĩcira na KTDA Ngai no ekũhotwo tondũ ũguo nĩguo tũĩ. Ĩngĩkorwo no matware president igoti-inĩ nĩ kũmakania ona ithuĩ tũramakire mũno. Ta rĩu cira ũrĩa wĩ Embu wa Mungania nĩ twa applyire ta arĩmi nĩgetha tũtuĩke enjoined na kinya ona rĩu tũtirĩ tũretĩkĩrio na cai-inĩ witũ na KTDA yathiĩ igoti-inĩ ĩheagwo ex parte orders straight ona matarĩ kĩũria marorio. No ithuĩ tũrarũmĩra watho tũratuĩka nĩ ithuĩ oru tũkauga atĩrĩrĩ reke ithuothe tũtuĩke arũmĩrĩri a watho. Tũĩ mention nĩ mweri 20 wa kana nĩho tũkamenya kana ithurano ikũthiĩ na mbere kana itikũthiĩ na mbere. Ũtheri wa kũrehe mogarũrũku maya ũrĩ harĩ ithurano iria President athanire citabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 kuma tarĩki 12 mweri wa ĩtatũ iria igoti rĩrĩkĩtie kũrũgamia rĩgĩtĩkanĩria na KTDA atĩ ĩno nĩ kambuni ya andũ kĩũmbe na thirikari ndĩagĩrĩire kũingĩrĩra, ĩndĩ wakiri wa arĩmi aroiga atĩ no citabanio rungu rwa ndirica ĩngĩ watho-inĩ wa kũrũgamĩrĩra kambuni. Ninaangalia wasichana wasichana na wako na namba na wanatafuta bwana. Matinga ma Makomboki na Ngere kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marĩkĩtie gũtabania ithurano ici na arĩa mathurĩtwo metereire mũnene wa watho amane fomu ya CR12 nacio ithurano cia Kirinyaga, Nyeri na Embu cirarĩrĩirio tarĩki 10 mweri wa kana na kambĩini nĩ hĩndĩ cinyitĩte ũrugarĩ. Andũ erũ marendwo mathũrime mabuku ma matinga mothe, meherie macira mothe ma KTDA igoti-inĩ na kwahotekeka methe njĩra ingĩ cia kũramata matinga mao na mehere mathagu-inĩ ma KTDA angĩkorwo thirikari ndĩkũhotana mbara-inĩ ya gũtua kambuni ĩno rũhonge rwayo. No mũrĩmi ti mũgirie gwĩtana ithurano na nĩ gĩtũmi twĩtanĩte ithurano ino, koguo ithurano ti cia KTDA, ithurano nĩ cia arĩmi arĩa nĩo ene indo, na koguo ithuĩ tũgakorwo tũkĩthiĩ kwarĩria indo ciitũ. Ĩno mbara ndĩrarũgamĩra haha ĩrarũgama ma director macio mothe mainũka tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa na matige gũtinda makiuga atĩ atĩ nĩ itĩ tũrenda kũingĩra gĩa thutha nĩ moke marũgamane nani nĩ harĩ ũngĩtĩkĩra. Ni nä rauga tå cagå må ndå tå rute atongoria acio maikue thaa rä rä tå gä kagä ra engä anio arä a makåbota gå tå carä mbia cietå kana akora tå guo tå kå re manjani matigwo marä cage kä rä a makå rä a twä nä tå renda kå thuranwe twä arä mi nä tå renda kå thuranwe. Kũrehe andũ erũ ti kuga atĩ no, no, atĩ no, no kwagĩra. Nĩkĩo ndĩrera arĩmi onao rĩu nĩ mokĩre na mũno mũno maho, maturie maru mahoe mwathani tondũ no mathiaga gũthura andũ aya maramarĩria. Koguo memenyerere, kahinda nĩ gakinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ andũ mamenye magĩthura mũndũ nĩ maica mao marathura. Kenya Tea Development Agency is not an angel. Angĩkorwo nĩ personalities mena thĩna, let us not crash the model, let us deal with the mistakes of the personalities kana mahĩtia marĩa andũ acio mekĩte nĩgetha tũrũnge na tũteithie mkulima. Kũrehe waragania ithurano-inĩ na kuongerera mũgambo wa mũrĩmi, watho mwerũ ugĩte atĩ mũrĩmi arĩkoragwo na kura ĩmwe. Kahinda-inĩ gaka, arĩa me itina nyingĩ cia macani nĩo makoragwo na uge ũrĩa mũnene na nĩkĩo kaingĩ makoragwo na ũhoti wa gũikara iturwa-inĩ gũtarĩ na mũndũ wa kũmeheria. Makĩhanda cira wao, arĩa me itina nyingĩ cia macani moigaga atĩ o ũrĩa wĩna macani maingĩ noguo ũthiaga hathara rĩrĩa thoko ya macani yathingitha na nĩkĩo wagĩrĩire gũkorwo na matua maritaritũ. Minista wa ũrĩmi akĩnyũrũria rĩciria rĩrĩ oigĩte atĩ angĩkorwo mũndũ arona ta ena macani maingĩ no anyitane na aruna ake makambĩrĩria itinga rĩao. Tũmũndũ rĩu twaragia tũmwe nĩ twĩte tũmũndũ ndarĩ ndarĩ kiro ona arĩa mekaga kamĩtĩ ĩyo ya ũrĩa kiro na no nguonia ũmwe ũtindaga gũkũ papapapa nĩ mũrĩmi na macani make mwaka mũgima ndangĩtua kiro 1000 ndangĩrehe kiro 1000 gũthũkĩria arĩa angĩ ndiũĩ kana nĩ ũiru. Twarũma kuma ngogo-inĩ kinya Chehere tũkuoya maceke tũkũmaruta kũu tũkũmaringithia thĩ ta kĩmira ĩĩ merwo ũguo tũkũmaringithia thĩ ta kĩmira ĩĩ kiumĩte iniũrũ merwo ũguo mambĩrĩirio nĩ Wangomongo na tũtiramwetigĩra na ndagatwenderie guoya. Angĩkorwo nĩ director aitũ moke tũikare nao thĩ maregaga gũtũkuhĩrĩria nĩkĩ maigue views citũ tũmonaga o ma TV-inĩ makĩaria ndeto itarĩ na magũrũ nĩ moke tũikare twaranĩrie. Yuthi nĩ yũkĩte wĩra-inĩ wa majani. Ti rĩrĩa maratũraga mahenagia andũ akũrũ nĩ makũmahingĩra namba cia majani. Ndĩramera ithuĩ matũhingĩre, tũrĩ itina 500 tũmakonye. Tũmakonya-rĩ, magũikara makĩrĩaga kĩ na mũmera nĩ wathira. In fact ndĩraigua rĩu jeshi ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, aciari aitũ makonyire mĩthandũkũ mahande majani, na ithuĩ tũgũkonya mũthandũkũ wa KTDA. Ihinda-inĩ rĩrĩ, ndũgũ ya KTDA na arĩmi ĩkinyĩte gatũrũ-inĩ ka gũtogota na ĩrigicĩirio nĩ kwaga kwĩhokana. Kwa mũhiano mwena wa Rwathĩ-inĩ Othaya, arĩmi megũrĩire macini ciao cia gũthima macani thutha wa gwĩkũĩra atĩ karani makoretwo makĩmaiya kiro. Nĩ ũndũ ũtũmĩte nginyagia kũmwe karani mahũrwo mbara ya mwĩrĩ na hahũ ya andũ aingĩ nĩ atĩ mbara ta ici ciaya kũingĩha kĩhonia kĩaga gwethwo na ihenya no na makĩria arĩmi maya kũmunya macani mao. Ithuĩ ta gũkũ gaka nĩ karatũteithia tondũ ndĩrathima 12.5 ngathi harĩa ngĩinaga rwĩmbo 12.5 12.5 ndakinya karatiri-inĩ karĩa ĩrĩa ya karani ĩgathima 12 12.5 ngaheo kiro 12 koguo ithuĩ gaka nĩko kĩ gaka nĩko mũrĩmi witũ akoretwo agĩthaitĩrwo nako angĩkorwo tũkinyĩte haha nĩguo ndĩrenda kũria rĩ angĩkorwo akũria makinyĩte haha rĩ akũria nĩ manogete. KTDA yaheirwo wĩra wa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani no ihinda-inĩ rĩa mĩaka 21 yaramĩtie mathagu mayo ĩgathondeka kambuni ingĩ inyanya iria cihutĩtie ũthondeki wa thitima, ũheani wa motungata ma insurance, ũthondeki wa cuma igũrũ rĩa maũndũ mangĩ, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte atĩ gũkũ nĩ kũhĩmbĩria nyũngũ nyingĩ na nĩkĩo ĩtamenyaga ya macani ĩgĩcura. KTDA mwena wayo yugĩte atĩ mbeca cia kambuni ici nĩcio citũmaga mũrĩmi one bonathi ĩndĩ kĩriga kĩrũgamĩire harĩ gĩtũmi gĩa kambuni imwe cihũthĩre thitima ya KTDA ĩndĩ thogora wayo ũgakorwo ũrĩ igũrũ kũrĩ thitima ya Kenya Power. Core mandate ĩrĩa twaheire KTDA ya kũruta wĩra nĩ yorĩire hau gatagatĩ-inĩ na nĩkĩo president araugire thĩinĩ wa executive order arauga atĩ namba 3 ya 2021 arauga atĩ subsidiary ici cia KDA cirorwo kerĩ cioneke kana nĩ irarehe faida harĩ mũrĩmi. For example, kambuni ta KTDA Power ĩyo nĩ kambuni ĩkĩrĩtwo mbeca nyingĩ mũno in terms of capital investments no advantage yayo ya ĩrĩa ĩgũka kũrĩ mũrĩmi rĩ tũtirĩ tweka atĩa tũtirĩ twamuona. Korwo tũraria ũhoro wa KTDA atĩ mekĩte value addition ya cai makorwo maregereire line icio kũ improve the core business no rĩrĩa mathire kũingĩra makĩingĩra green feather for example makĩingĩra ũhoro wa gũkombithania mbeca na nĩ mũrĩmi nĩ mbeca cia mũrĩmi iramba kũhũndwo mũrĩmi agacoka ciatuĩka hold, held mũrĩmi akerwo ũkokombe mbeca iria irĩ ciake no mũico wa mweri arĩhe na kĩ na interest. That is not the business of KTDA. Ũrĩa ũrenda gwĩkwo wa kwagĩria KTDA nĩ wĩkwo na ihenya tondũ o ũrĩa ũraikario noguo niĩ ndĩretigĩra atĩ twahota kwaga gũthiĩ o harĩa ndĩrauga tũite tũkĩonoria. Gatũrũ ka mogarũrũku maya karĩ watho-inĩ wa president wa gatatũ wa mwaka wa 2021. President athĩte mũnene wa watho atongorie ũthuthuria mawaganu-inĩ marĩa mothe KTDA ĩrecukĩrwo. Ũthuthuria ũyũ ũkũhutia ũici na ungumania wa mbeca cia mũrĩmi mũnini wa macani na kana maabithaa anene a KTDA nĩ mahũthĩrĩte mbeca ici gwĩtongia magĩcaithia mũrĩmi. Rĩrĩa rũhonge rwa DCI rwatabanagia ũthuthuria ũyũ, rwetire maabitha othe anene mandĩkithie ndũmĩrĩri ĩndĩ makĩhoya thikũ ithatũ makorwo mongania bairo na mabuku marĩa mothe marĩ na anja ya ciũria iria moragio, no thutha ũcio makĩhanyũka igoti-inĩ makĩenda ũthuthuria ũyũ ũrũgamio na o rĩngĩ KTDA ĩkĩhotana. Meka audit nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩratũma andũ aya maregere itĩ-inĩ na mostly kĩrĩa kĩratũma maregere itĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marĩte na kũ mismanage mbeca cia mũrĩmi. And take this to the bank. Forensic audit yekwo KTDA ndĩrakwĩra kuma Kanyago Tiampati Omba etagwo atĩa Omanga othe magũkorwo me njera. We are not afraid nĩ gũke ku audit no audit it is money ũkorwo kwĩna mũndũ ekũrũgamĩra mbeca icio. Igũrũ rĩa mĩrũgamo mĩrũrũ na ũthimani wa icoka gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, mwĩhoko wa mũrĩmi ũrĩa maita maingĩ atigagwo agĩtara hathara nĩ atĩ mũthia-inĩ gũgakorwo na kĩhonia kĩrĩa gĩkũrigita mathĩna marĩa makoragwo macuhĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rwathĩ-inĩ Othaya, kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.